Nake Anthony Gacunga urauga urendithiria cukuru ciothe cia Kikuyu mahinda mega magika kigeranio na ndimere maige Ngai mbere. No tugwithi na mbere na ndumiriri cianyu tugagicokia ngatho kwa ihinda riri. Minister wa githomo Ezekiel Machogu ni ehereirie aciari wagagu uria ukoretwo kuo ukonie nyongerera ya marihi ma bithi thukuru-ini cia muingi. Akiaria thukuru-ini wa Kikuyu Township hindi ya kunyabara igeranio cia KCPE na KIPSEA, Machogu augite aciari aria ciana cio irathomera thukuru-ini cia gikiro kia national na extra county no meguthie na mbere na kuriha ciringi 53,000 na ciringi 45,000 thukuru-ini cia county. Aciari riu no mahumuke thutha wa thirikari kwanirira ndiri na mubango o wothe wa kuongerera bithi thukuru-ini cia muingi. Habari zenu? How are you good people? Kuringana na Minister wa githomo Ezekiel Machogu, aciari aria mari na ciana thukuru-ini cia national na thukuru cia extra county meguthie na mbere kuriha ciringi 53,554 o mwaka, nao aciari aria mari na ciana thukuru-ini cia county magithie na mbere kuriha ciringi 40,535. Riri thirikari itanyitwo guthie na mbere kuriha ciringi 22,244 kuri arutwo aria mari thukuru-ini cia kuinuka. And Your Excellency, also to assure Kenyans that your government is not increasing their fees when they go to Form 1, and all of them who are here are going to be placed in Form 1. Maya mokite riri kiama kia arutani anene a thukuru cia secondary makoretwo magithingiriria thirikari guthurima kigina kia mahuthiro ma arutwo kurumirira ngarama ya iguru ya muturire, kuria kiama giki kirendekithitie kuongererwo kwa marihi ma bithi na ciringi 19,628 thukuru-ini cia gikiro kia national na extra county na ciringi 25,488 thukuru-ini cia county na ciringi